Gikundi kia sako ya atumia na ritwa Mathioya Women's ni matianirie ati ni amwe aria matanyitwo gugakorwo mucemanio-ini uria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto atanyitwo gugekinyia mwena wa Mathioya niguo kuhura njeki ikundi. Atumia aya makiuga gikundi kiao gitiari mubango-ini uyu. Tumeshagaa kwa kujiona ni sisi tunaalika mkutano huko wa Deputy President Kireine Rurie, na sisi kama Mathioya Women's Sacco hiyo jambo hatulijui, na tumeongea na watu wa cooperative na tukawaambia hiyo jambo hatujui na tujapaga mkutano kama huo. Mkutano ile tunasikia huko kwetu Mathioya ni ya Mathioya Women Groups, so we don't know, we are not hosting the Deputy President as Mathioya Women's Sacco. Kuringana na afitha wa cooperatives Murang'a Bernard Wanyuike augite ni mahitia ikundi cia sako gukorwo na mucemanio wa kurogota mbeca matakuruhanitie amemba othe na gukorwo na mutaratara mwega wa mbeca icio. Akiuga undu uyu waya kurehe mathina hindi ya kuiganania mathabu ma sako. Yo yaini etagwo Tamco Sacco irorete kugwa ni undu wa maundu ma siasa. Koguo mundu ungienda guteithia SACCOs thiini wa Kenya otone ni Murang'a, watho wa Sacco Cap 490 ni utariirie uria mundu angihota guteithia Sacco na Sacco guteithia kurehe mbeca irehagwo through an AGM. Tondu ngiuga ni harambe guka nginya members matari ya Sacco na ni maradi mbeca icio, how do you deal with them? Koguo nikio turoria atongoria itu as you come to Murang'a gututeithia na gwika maundu maria mekuo, tungienda muke na mutaratara uria wagiriire kiwatho. Oho Wanyuike augite ikundi iria igwika mucemanio wa kurogota mbeca matarumirire mitaratara iria yagiriire ciaya gutunywo certificates. Koguo Sacco na nayo ni very clear, Sacco iria ikwagarara financial processes na procedures ciegie ku safeguard mbeca cia muingi, tondu mbeca cia SACCOs ni cia muingi. Aria mekwagarara ni tukuoya makinya ma kiwatho na ni twandikire commissioner wa cooperatives nigetha aria mekwagarara mawatho ma Sacco especially kuhe members gitio, tondu thiini wa watho wa cooperative section 27 yugite the supreme organ ya guthondeka matua thiini wa Sacco itagwo AGM, annual general meeting. Ungiaga kuruta hinya waku hau maundu macio mangi mothe ureka Sacco-ini makuhiriirie kindu gitagwo criminality, na ni uru muno mundu gwikaga harambe as a leader kana mundu oro wothe member wa Sacco agiciriria arekira members ya Sacco matamuhete rutha. Wanyuike o augite mari na itemi ria kugitira ikundi ta ici, kuona hau kabere ikundi nyingi ni iharaganaga wona meka micemanio ya kurogota mbeca. Ona kuri guo mucemanio uyu ni utiritio kuona munini wa mutongoria wa bururi William Ruto no agatongoria mucemanio wake na kanjo ya ministers. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a, nie ni Kanyoro wa Wanjiru.